nego kura thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrokĩgocwo ũrogĩtĩo Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa warahũrire andũ aku Mwathani angĩ maigue through the radio Mwathani aigue Mwathani na ũhoro wa kwĩrorera TV Mwathani angĩ maigue na njĩra itiganĩte Mwathani ona thimũ-inĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkinyanĩirie Mwathani ko ũndũ ũyũ ndwathondekete Mwathani ona kiugo gĩaku gĩtingĩraiguo no rĩu nĩ kĩraiguo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩĩa Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani Jehova Ngai nĩ tũrenda ũtwarĩrie na njĩra ya magegania kũhĩthũra ndungata yaku mũthamaki ũrĩa ũtũmĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twahoya Mwathani ũtũrutũrũre na ũingĩrie kĩrĩa kĩagĩrĩire nawe ũthamakage kuo thĩinĩ wa ngoro cia ũmwe witũ Mwathani nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ndungata yaku ta Coro Mwathani na nĩgetha heane kiugo gĩaku kũringana na wendi waku Mwathani nakĩo gĩtũkinyĩre gĩtũhotithie kũmove another step nĩ tondũ wĩ mũtugi gĩũke ũngĩe hamwe na ithuĩ mahinda maya ma rũcinĩ no tũtungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaheana twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ Bwana asifiwe. Tukuhorera ngeithia tu na ngeithi cia wendo wa Mwathani ngĩcorogocwo nĩngũkena ndamwona rũcinĩ rũrũ wega atĩ nĩ mwĩtĩkĩrire gũka nyũmba-inĩ ya Ngai o toguo registrar atwĩra tũtige guoya nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũgũtoria mothe na nĩ wega andũ arĩa mamenyete Ngai wao matigĩana guoya nĩ magĩa no camba nĩ tondũ ona gũkũ no tũrakĩririkania atĩ nĩ tũreka maũndũ marĩa mothe mathanĩtwo ũhoro wa kũiga ũtheru na kũiga social distance na maũndũ mothe Ngai arotũteithia na atũgitĩre kuma kũrĩ mogwati mothe nĩ wega kahinda gaka nĩ gakũrehe iheo iria tũkĩrĩ nacio nyũmba-inĩ ya Ngai gĩkĩ Brigade